Kumana na watho wa thirikari ati gutire murutwo utekwamukira mathomo ma secondary, afitha a matura no maroneka makinyita mwaro wa gwethana na arutwo matura-ini. Wodi-ini ya Kagondu-ini Kandara kaunti ya Murang'a, munini wa komishona ahurite firigiceni micii itiganite na kuruturura arutwo 6 aria mekire kigeranio gia KCPE cukuru-ini wa muthingi wa Karigo-ini. Ndatigeire thukuru form 1 tam 2 ni undu wa kwaga mbia. Mandige thukuru ngoretwo ngietha mawira naguo nyone kindu ingiria thukuru uniform ndendire ni kwaga mbia cia kuria. We also ensure 100% form 2, 100% form 3, 100% form 4, the subsequent transition steps. Thutha wa kigerio arutwo acio matigana kugira moimirira mao gatagati-ini ka arutwo 90 aria mekire kigerio cukuru-ini uyu. Out of 94 pupils aria maikarire kigerio gia 2019 na nitohota kumanyita na nida confirm results slips yona ndacineana. Munini wa komishona wa gicigo giki agitigirira arutwo acio 6 ni mamukirwo cukuru cia hakuhi. Luckily enough, the 6 homes that we visited, all the students, we managed to get them with their parents, and I'm happy the parents have cooperated and they are now in school. Result slips cia ciana cia class 8 cia Karigo-ini primary ithathatũ igitara reportete cukuru na nitwama issue na marua ma admission. Ndaina max 215 nda twarĩkia nĩ ndanjire kũrutĩra andũ mawĩra no rĩu civil nĩ moka mandwara thukuru. Iga nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũguo twerwo ciana tondu ndina ciana 7 na ndaremetwo nĩ gũtwara mwana thukuru. Kuringana na ministry ya githomo kaunti ya Murang'a niyo itongoretie hari arutwo aria maraingira form 1, afitha a matura makiuga no meguthii na mbere kwambika firigiceni matura-ini cia gutigirira arutwo othe ni mamukira githomo gia secondary. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.